Ngai atonyuire botini ndwari ta Ngai wari mwego tondu twanyuaga na iciko andu aitũ mete ikombe ngũkwĩra atwarĩire botini ndĩarĩ ta ngũkũ yarĩ thenge tondu twamĩitaga na mĩcakwe andu aitũ mete ihindo Ndiye donire botini ni anyondo inyata cia ng'ombe ucio ciothe kwĩyandĩkithia kabanie njage thithita donire redia macuka ngĩra mũthũngũ njoha maica tondu anjoha mĩeri ĩtatũ kwĩre niĩ no tũgathiĩ nake Karĩa kwarĩa ngũranire na niĩ ngĩtigwo ndora-inĩ kũria ngakora rendi ciathira Ngai baba hurie mathuro Nĩatĩa mũthaimu mũrwanjeri watũra rũirũ wĩkaga atĩa watũra kweri ũtũmanagĩrwo mũcaimu aciari mana thĩna Maitho nyonire ngĩikũrũka ngĩgwa na ngĩbina gĩtiro mwana orire na ng'aragu andũ aitũ no hĩndĩ egũcoka kiuma kwa maitũ aciarire nduragĩria nduma ngũmbĩ-inĩ ngahoya Ngai anjĩtĩkĩrie ũinie ngamũkora thayũ Maitũ akĩgũrwo no ndonaga nĩ niĩ ndarikĩrĩirie baba ngĩmwĩra ũyũ nake ti mũru baba gũkuagĩre mondo mũirĩtu njong'irĩre kũrio nyina thekago na kamwena mwana wakwa ndwĩtĩkanĩre nĩguo niĩ mbana gwa kũroka Gwagĩte mũthuri mũkũrũ ngĩgũra maitũ ngũre mwarĩ wĩtanage wandukanĩirie mũirũ kũcumbĩ na cuka Guo kũria niĩ ndĩraigua mũcaimo witũ mũrwanjeri kuaga manoti na bunda ngiri ndĩciaragwo na mũndũ okĩra Njohi ya mwana ndikainĩra ndweri ya mbeca ndũndũ ngoiga ngacokia guoko na mũhuko ngĩkiuga ithuothe nĩtũrĩo Gũthiaga kĩrĩma mbogo kĩrĩa tũkaima mũcumarĩ ndaririkana kũrĩa ngũthiĩ andũ aitũ na kũrĩa ngũcoka ngari ya gwĩtaga bathaba tita kũgwa ndĩtakũgwetwo tondũ yakomete na ngara andũ aitũ ta mũriĩ gũthĩnjwo ũguo Ũrĩa wenjaga
irate na wa marago ni gumenda juere no ya kwere kuigana na kuona te kwenda kuvarwo ukawa buri kwaria wega na kawa pesa kwaria uru na kawa buri ekwagerera indire guikia bebe ikumi Etagwa Monsaimo Ajeri ndani ya nyumba sana. Tona ugabocio kujigwa naguo tiwa guciarwo ni waguka okire na rendi thatu na huni ciothe irĩ mũgwanja mwari wa maitũ gũragwo kũngoka gũcera Juma Mwothi ĩwa gũthĩnjĩrwo wa maitũ nĩ twaciaranĩirwo Wadhababu wa Makombo kinakuona sana. Jora Mborodi Kambo inakuona sana. Jora Mwage Kamba Uribene Kapati vitoreke kwere riria twikira vukia joyi twajua twari okindu itendaga no itheru na muka wa mundu Haroda hurirwa wa jeki Juma Mugoiri kuona mwendwa gituikania yego na nduma na nditua ndo wa mwene thina Evidonge kwanyege nyoka kuona ta kurorwo manyira na tinyamba ndakugureire ndiwe mabati gitonga Ashohe vitu inakuona sana. Uncle Kid Ali kuhenererio na rurimi na nyori kenda cia monomwe koima mugwanja kuruta ku musaimo mundu utari andu ao Etagwa Monsaimo Ajeri Kuiretu ndio gucinura na we wega ndeindo ciakwa niĩ no ngũrĩ atumiana kairetu nawe ngũtue ngombo Dereva ciũmbanaga na kĩ na itirĩ thuti ĩno yakwa ciũmbanaga na thiteringi andũ aitũ na kũhũra rethi Togoti twa buru Tone Muiretu ti niĩ ndakũmbire nĩ tai yakwa na kĩratũ mũhĩrĩga nĩ ũrũrũngane ndakwĩra wĩtie tai ngoima Okera Tondũ mũkũiguaga kĩnuma ndakarutire oroko inyanya uagĩrĩrie na tũnyama ngũgũthakega ĩrĩ andũ ao Okera Nakuona sana Nyeri County Ambassador wa Isaac Ngige. How are you doing? Mika Njogu nakuona sana. Jora Muburu nakuona sana. Jora Mwage Komba good morning. Mayanile good evening. Eri Mawago Dara Chonda Twende sana. Wacha usikie sasa maneno yake. Haya no tuliete gudie Pio Tudie Tagoa Namenekiaga mutegie rwagwicotha rutikereruro mugunda wakura mwari wa maitu irwambagiriria na rutere na mugiti ndakiaga marumaro menyage oguo iwacogotha thini kwimurira mwatuikire wanyina na ndumai ugituika andu wakinya tene
na cukuru mũtirĩ thitima ngakĩrĩmwo gũthomaga naki ningĩ kwagĩire arimũ ao bata ithuĩ na ciari matirĩ mamenyithio nawe bomu ya mbere na mĩake na rũgendo noru nĩ mũrutwo ũrĩkũ wa mũirĩtu ũritũkaga ũtukũ thaa ithatũ na twagwĩtia riboti bomu ya mũrutani ũhiũragia ũhoro ta kĩbiri ũhoro nũmatamatairiya menyothia atarũhuo ũtigagwo na ndakĩa kambũi ũtũhenagia atĩ nĩwe ruoyera na twatuĩria tũkona yera rĩrĩa ũrutaga nĩ kũingaingĩra mĩciene etagwo mũtego wa Njeri Swĩrĩa tũrakũrehere ya gũtigĩrĩra nĩ twakũnengereria Christmas mũndũ sana mwaka wa mbere kũrĩ mwĩhoko atĩ wahota gũgĩthoma nginyona baba kendia cia citũ na kĩambĩrĩria kwendia mĩtaro gĩcokere mĩgũnda thikũ ici timĩonekie iragota ndũma cia mwanake ndĩrona wĩkĩra nguo njariĩ na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca karĩkĩ gĩkĩ wona njĩra-inĩ tondũ ũthiũ gĩthũraga mata ningĩ atĩrĩ Kai irio ciothe irakũiria ngoro na ndo iria tũtĩire tũrĩa ngaĩrĩga mokĩarembire na ndũrĩ watwĩra ngaĩrĩga mokĩarembire na ndũrĩ watwĩra twatũra tũrĩaga ngima na imenendo waku twatũra tũrĩaga ngima na imenendo waku tũgĩkĩraga nguo iramba ambĩrĩrwe nome tũgĩkĩraga nguo iramba ambĩrĩrwe nome Salome wa Fresh Meat na kuona sana ndani ya nyumba tena sana Cheka wanyina wa mokuha chansi manji Mate wa mekapu Itaike madhabahu na kuona sana madhabahu wa makombo kina kuona sana Tuende Erima wangu nera Yedongo na kuona sana rock rudu na kuona sana cheka wadizi wake no Ando sopla na kuona jenu wati kwa San City Ball kwa gansu mawawito Shohi wa idha fedhi na kuona sana Mac Adam tiende sana Shohi wa tare Osho bodo Osho Madonna juga de story Todo nienda kumenyithĩtie atĩ nĩndĩrathiĩ ng'ambo nĩ marũa makorire mũrateithia arĩire ndoiga nyandĩkĩra ini cio cierĩ we mũndũ ũthome gũthaithe ndũgeterie ũru tondũ tikwenda gwakwa nĩ watho kuma wĩra-inĩ na ndikĩrĩ meigĩka Gĩciria atĩ ndigacoka ndĩtũthiko tũnini niĩ ndathiĩ kothi ya ũini wendo akũcokerere maithori macio mothe ũrarĩra macoke kĩongo ũrata tũtindiganĩte nĩ gũkoroga kena niĩ ndaheo madaraka mahĩtia kwahĩri Urata ndikĩjuma ikue ĩgua nienda merora mwendwo ĩkahoreria ngoro ona gata twĩ nawe mĩario ĩrĩa twatĩmbire twĩ nawe kahiga igũrũ geragia kũmĩhingũrĩra nĩguo wandirikana ũgathirathirwo nĩ kĩeha mahĩtia kwahĩri Nariganĩrwo nĩ mũthenya
gũcoka ũgoka kĩwanja kĩa ndege na kana karĩa kanyu ndatũmaga tũkĩendana ũnjigĩrĩre thũmbĩ ndũreke tũtigane niĩ ndigatigwo nĩ ndege na nĩ ũĩ atĩ ti matatũ atĩ wona kura niĩ ndĩ mũgua kĩhũri agĩtiga kwarĩ ũige ũcio mũndũ ũkĩra Tega matoigwe mangu etokaga ngwero gitwayoto dukana twena itwa muire tude waku gutamuiketie ire kanwa itirena mwana ririkana we ikiroto na ruga na imera na uhura mwendwa waingoka kwanyu na watu acio tiondo nikanwa ndirane ayo akinya na mutwe moene maguru okerae na kuona sana pesa ati kwa host wako ameenda wapi kwa host kile more sana ndio ngwira itire doka irondo na irio he umwendo angwire sitiuma gaburi no gukorwo tiwe na bibeirwa ni wakwenjera giuka ine wa mohate wakati wake digitira kuona sana ndani ya nyumba yarata kwa uyethi baga na diure neiraga na ngorwa emasine wakwa ikiriganirwo ati tonie nikive no na rutukuru mwe rutiraragia mwaki okera ide mwere arata korigwa nĩ kũru ndakonire mathindie ndaigua yanĩrĩrwo ndaniorĩtie wega ĩrorete na kũi kĩndoria kagundo na gwitũ nĩ Mũrang'a kangĩma ũtihũraga waipa ndirio ndũngũtua mwendo areke nyinũke gwitũ no ndũma ndĩraigua niĩ ta ndĩretwo na nyũngũ ya Mungu ni mengi julikani ukeka wairiwa ukano yaja kurete Regina wokera sone Shamara Sharia wasimoki ndakorutire marioni na wanja bilia itora na metuwa miuru nyuma kwa getua bodini ya mapenzi ngekuwa roni wira indege koigira duka marioni chothe maria na harata ngoga kemwa nike shono masara ngekuwa wigira mushari oruta godoine
ongeni rwatiga icera oiga nĩ wamenwo marioni na nĩ ũyũ mwere mwego menyagwo na ngetho ngĩthiĩ kaguma-inĩ ndionaga gwakũhĩtũkĩra nĩkuona nderĩrio nĩ arata ndigagwo ndĩkĩ gĩtũmi na ngĩmangeithagia mũcaimo na ndirĩ ndamona waĩ ũcio mondo yetagwo mũcaimo wa Jerry thĩinĩ wa Inoro TV Inoro FM na wabica tharikana njĩra kũnengereria mbeca thĩinĩ wa paybill namba ya 525241 kaunti nĩ mwandĩkĩrĩtwo Inoro mbeca wĩkĩre nĩ igana hiyo sasa Jaridume wone mutumia wakwa kiura ndamukorerera nyumba kiohambiriwa kiathi na ndangeria kumuthaitha ndarorenga njoria nĩ irumia ngĩnyũragia ndĩ mũndũrũme ona kũnaka magũikara maitũ ndũkeũthaithĩre hihi nĩgũgũconokera iririkano gĩũka gwakwa we wokire moko matheri nguo ya gũcenjia waheagwo nĩ arĩa maitũ na niĩ ngĩinyanĩrĩria tũngĩra ngima nacio kĩng'onore kĩrĩa ndona tũngĩra kĩmwe tũkaiga Ngai ateithagia wĩteithĩtie cikaigana cia kahinda Keringerwa na ramata daga kwana ndaine ndo awi Maroa maigene makiura toma Maroa maigene makiura toma na wendo akunene ndoiganirie kumarira twari kauti No akunene ndoiganirie ngeri nganlerone kumarira twari kauti Yedike torana tiagago Naigato de janu atondo Nariga naigo Oka Wamotu wa Kajairo na kuona sana Moshero Seita wangu inakuona sana katambe Seita eke ya madhabodu jenu watiko wasansito wa manyau na kuona sana Makadam na kuona sana Etaba Mosaimo Wachien Simuloyo family ya waona sana Tokoria musaimo watoto mankanya-inĩ tũkũgĩrĩra kairĩtu Tũtondorire nĩkĩ nĩ matiko mũcanora ndonire niĩ ndingĩhota indo icio ciothe irecio ithe wa kairĩtu kau kwaria mawaũrirwo tu na gũtiarĩ mbura mũthuri ũcio igane noru kaya kiugĩte gĩthĩnjwo Kendo kia mbere twarirwo ũtware mwatĩ na rika na Kenya gĩake Kibaki coke ũrũmbĩrĩrie Njoi kũrianie Njoi anjũrio na igua ithuĩ tũtitũragia iye no ndĩmũtwarire maendere we mũirĩrĩ tuonete we nĩ ũkũruona na kenyina mũmũciari Ngoi ĩrĩa mũirĩtu atuire nayo no nginya gĩtware
Uria wera ne koruta nyame kware ocio moire tuare irie bea na ngino nginyore ona kavaire tuare matire na mera serie ivya goda shuba na tuara matange we kogoro gitene yare moya gatakima ingendo abete kumenya ni wa muire goreko Ira ide moboi ate wa bare amarigo ikane wa keyumwire matia kagwa mashoro moria ine mwithaga egaga tutiuraga ona wa bare airebi ona kana icage tumbe athungu no maturaga na matire merega igo ni wendo ukugugu Toro anenda mtari ingena mentera ando karo emteine wega wamtode wadire naromto nge wanje mtari geti gwode komte wajeri mtire yoka nando mtonke ukedugi mtiri achia kwanjia goita mtanga na magum tuta hare mango homto na moshem tere hare wago komto Ikikiem tega tandari amum tundo maikaram taine ando kamelam taine mera nam tage aro maro nam tari nonga gem to kuge ganto tigim tani Wendo wamtako hejena ndo wamtakwe netogo mto jiro goro rwagam tari toka omtoro bisha kerem teno to meigam tage beto ide orem tere Togadem teke mundo tare kem tendo mundo tam tari kirane moigem tere Shumagai doro wera ire dinam tangia shiakinyam tade mundo iga iriam tabu Dariam tama nonyinga wa mumtondo omenyam taga kere mwanarem teire oya gem teira onitare wem tera idirem tero ne mave na mam taye agemno saimo yeri ebe ako Dariam tama nonyinga wa mumtondo Omenyam taga kere mwana remteire hoya gemteira onindare wemtera igire mteiro ne mande na mamtange tuande yeri wana kyo watu mando gona moire tu ade otatwe kaitu akanani ogoke mohikia wape tuereria mosie wa gotuno Dokana zoken kweriga le dadita Dokana zoken kweriga le dadita Agetsomo Saimo asante kwa kutazama Yedi Oka Mondo wakora dage tonga wandogo Etu wandera koyera na doge menya Doga kenya ne dobe na duene temwene Dia dikune daga goyoka buti Boy dia dikune daga goyoka buti Oka Makjoy Oya somo le wango gidi
Kuri aciari matwire thoni nĩ biacara mambe ũtarĩrwo gĩthomo kĩa mũirĩtu ũcio ikĩaria na inyuĩ nyũmba yakwa tarĩ ndĩku na kũrĩa mũikaraga inyuĩ nĩ gũkombora andũ aitũ na kũrĩa mũikaraga inyuĩ nĩ gũkombora tuonde ũka yeni nĩtwĩrĩgĩte ũthoni wa mũrata wakwa tũgĩcokirio na indo tũkĩona na kanua tũtwarĩire mamũthuri ũcio kwirigana tũkĩũrio kana mwarĩ athomire na igana andũ aitũ tũkĩũrio kana mwarĩ athomire na igana Yeni, asante sana nakwambia ni Mugidula wewe kana ngiri igana nĩ nyoneki nĩkũrĩ ũtarĩ wanyita ciothe ciamwe narĩa ũrĩ nacio tũrageithĩte ikeno ona maitũ aracĩrio niĩ ndĩ mũgima ona maitũ aracĩrio niĩ ndĩ mũgima. Asante sana nakwambia mambo ni live sitawaga Tanga ICU Yeni athuri arĩu mendagia mwana na ithukia wanu arurĩte gĩthiji gĩkĩnji igũrũ ũkamenya kaumĩte royo bamĩrĩ akoigana ngoro rĩu kũrĩa na gaciko akoigana ngoro rĩu kũrĩa na gaciko. Yeni Mugidi live asante sana Yeni mathiĩ njĩte ũkamba kũrio kwanyu ndĩkũ ũgacoka kũrio kũrĩa ũrutaga wĩra amera nĩ biacara makamba kũmotha magakunya na makoiga mwana nĩora magakunya na makoiga mwana nĩora. Actors, turn it up, huh? Yeni hapo sasa wale moire tu wetagwo ciko kanini matũire gĩkota komba kũhingũra rĩa mathai athiko atigĩtwo gekairĩtu kanini aciaria kemo marĩrĩ marĩkia gũkua na mũtino wa baraithĩ marĩ thagana ana gĩkũra nĩguo atĩarerangĩa kĩmenya nĩagĩanda mwaga gũkũraga wĩra. asante sana lakini barra Mugidi FM asante wĩra kwĩna wĩkĩrirwo ndomaga ona mwĩrĩ wacaria kĩothe ithete nyama makĩmĩkĩrwo mawĩra makũrutaga makũheaga ngoro irio hamwe na ngũkũ na kũmba nagia matumbĩ marĩa marĩkia kũrekio. Jaya wa Masoria ciana cia ngaveno itirĩra ihutangia wĩriwo gatahe maĩ notie mĩrĩo nguo thitũ cia cukuru akoreire theru na indo iria tũharĩrĩire waiku mũno na caine wĩrore nacio kana ihane mwaka mũhe. Mathikwathomaga na thĩna na kũingatagwo kwaga kũrĩhĩrwo bibi akarute wĩra ona thoma kĩingatagwo agoka na mbemwe akaya kaiguate kwĩrĩa ogracia kesi gĩcindwo gĩthoni ingĩrĩ mũndũ ũtoire ũrũru-inĩ. Mũndũ ũcio mano akenagia thata wa cikũ waciana ciake gũcindwo kĩmathomo-inĩ na ngoma iokoega gatemaga mwene ndeciririe ũrĩa ngĩruta cikũ kanini gũkũ thĩ tondũ wĩiru mwana wa mwarĩ wa nyina wĩiru agĩetha
thumu wa mbĩa orage cingo agĩkĩra iria-inĩ ciake akĩiga kabati agĩthiĩ cukuru akĩmũhoera rũtha akĩmwĩra thiĩ gatuĩre ng'ombe mabebe ndaranji ndĩkũrugĩire tũirio twaku twĩndiro agĩcong'o Simon marĩkia gũthiĩ mũgũnda nĩ aterangĩirwo na ciara cigĩkinya atoimĩrĩte wendi wa mũndũ aratakwatigwo wa Ngai ciana ciake nĩcio ciakinyire kabere makĩona tũithondiro makĩhaka ta mũgathĩ ũrĩa wenjagĩra mwana wene rĩriku nĩrĩrĩte nĩ gũkũgwa ciake ikagwakuo ngĩthanja mang'arĩ itũra-inĩ rĩa Mathaithi mũtumia ũcio igaga buita rĩmwe tũti akiugaga ciana ciakwa nĩ Sio mnarenge etagwo Musaimo wa Jen ndani ya nyumba tena sana Ogithi wa Inara TV Heri Konyore Cha Oka Shamara Twende Tago ida wansiko Nyumba ya Gĩkũyũ na mũthio ngaitoria igĩrĩ tondũ maronana ndũino nĩ marĩ nduĩrĩro na itarĩ ndundu rĩũragwo na njũgũme mwe niĩ Mũsaimo gũikia maitho ngona gĩgithĩa njega nĩ ngumo ya Gĩkũyũ harĩa mũkũra wa Nyagathaka mũkũra ũcio wa Ntũire nĩhaga mbura Gĩkũyũ-inĩ ũire nĩ wagũire ono ngĩikia maitho bũrũri ũyũ mbura nĩ yaregire na riũa rĩkĩũmba bũrũri Agĩkonyora wĩra waku nĩ kũu akĩhũndi kana wainũke Hua Tone Yendeire rwĩmbo Joy Aikia maitho ũnjĩre nĩguo mona mĩtĩ ya ng'ondu hĩndĩ wacio nĩ ciamĩire mĩtĩ-inĩ ya ng'ondu kanitha iria cia tene na mũgĩota mĩtĩ ya ng'ondu tũkĩra maitho tũrĩ anini menya-inĩ kĩrumi ũkui ndarĩ kũndũ athiaga ona rĩrĩa tũkũhĩtia gũtigeciragia atĩ andũ acio kuo matigatuona na kiugo kĩna riki yaku na kanua gĩticokaga ona twathoma tũmenyage atĩ kĩrumi kĩrĩ ũguo hapo sasa twende Hapo sasa Hapo sasa Mwateire gĩthegeni gĩũkĩũra nĩ ũndũ wa kĩbiriti mwana warĩ wa guka na mĩatũ yake mũgĩcina rĩrĩa cũcũ mũngĩ ĩna cambũ kĩruga nayo ũrarĩo nĩ kĩrumi nĩgũthũkĩrio irĩ mũgambo wathomathomo kangwĩre gĩtana itana ciana ciaku irakua ota ng'ombe ndwaru mũrirũ ndũmbaririkana harĩa watereire makinya gĩtunya mũhĩrĩga gĩthaka na kĩrĩ mũgambo Yeni hapo sasa Wakehoni mwana witũ twende itanĩrĩa rĩbata ndũkagĩta na wanyua wakindĩ rĩrĩa menjo-inĩ neo ndĩanyuagwo nĩ iũĩ ũmũthĩ ũkaihũna gaicũkũrũ maragio kĩmwe rora irĩ icio wone Yeni Nawaririkana tena Johnny Jage ndani ya nyumba tena sana itanĩrĩa rĩbata ndũkagĩta na wanyua wakindĩ rĩrĩa menjo-inĩ neo ndĩanyuagwo nĩ iũĩ ũmũthĩ ũyũ kaihũna gaicũkũrũ maragio kĩmwe rora irĩ icio wone ikĩoana bake nake 1, 2, 3 kamata Hey
wakinya waya Eh, gũtirĩ kinyĩtwo.